sugar had not been imported into the country by 31st of August 2017 as per the Gazette Notice 4536. Ministry iria ihutĩtio nĩ gĩthagathago gĩa cukari ũrĩa ũtakinyanĩire ikĩro gwĩtetera mbere ya kamĩtĩ ya hamwe ya bunge ĩgiĩ wonjoria na iganda. Watu wawache kusumbuka saa ile mimi nafanya kazi nimepatiwa na wananchi wa taifa la Kenya. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga ndaramakio nĩ arĩa mararegana na icera rĩa ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrũgũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ahũri biacara ya Mũthanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũrũrũngana makĩregana na kuongererwo kwa marĩhi nĩ thirikari ya kaunti kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 1000. Na rũhonge rwa gũthũrima mĩtaratara ya gĩthomo rwa KICD kũhĩtũkia mabuku ma thiomi cia ũndũire mathukuru-inĩ ma mũthingi.